Tũingĩre mathako-inĩ kũrĩa timu ya Kangare nĩyo ĩrahotanire gĩkombe kĩa mbĩtĩka cia Kangare volleyball thutha wa kũhota timu ya Marĩra na seti 2 gwa gĩbũgũ mbĩtĩka-inĩ ya final. Timu 17 nĩcio irahũmanagia hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũbira wa volleyball mwena wa Kangare, ithatu irĩ cia airĩtu na 14 arĩ cia anake. Mbĩtĩka ici iraharagĩrio na muoroto wa kwarahũra mathako ma volleyball mwena ũyũ o ũndũ ũmwe na kũhĩmbĩria taranda cia mathako. Ngona atiriri tutangĩambĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kwambĩrĩria, tũgũtũra twaragia, tũgũtũra tugaga, tũgũtũra twĩkaga, no nginya kũgĩe mũndũ ũrĩa ũmwe ũgũka akũrie mathako na mũndũ ũcio no main aim umuthi ni kugeria ku develop, ku identify talents icio twinacio, tugukorwo na andu from the Kenya Volleyball Federation, coaches from the National League, the team managers moke ma identify na matuteithĩrĩrie kuona the talents iria twinacio mashinani niguo tugerie gucikuria. Athaki 30 nĩo matugirwo na ngerenwa cia camba mambura-inĩ ma Mashujaa marĩa mauma kĩharo-inĩ kĩa Wanguru County ya Kirinyaga. Mũthaki wa Harambee Stars Dennis Oliech, mũteng'eri wa mita 100 Ferdinand Omanyala na mũthaki wa Kenya Sevens Humphrey Kayange arĩa amwe a arĩa matugirwo. Athaki matugirwo kũringana na itemi rĩa kũhotanĩra bũrũri wa Kenya mindira iharo-inĩ o ũndũ ũmwe na kwambararia rĩtwa rĩa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa thĩ yothe. Onake Perez mũhotani wa thahabu ihenya-inĩ rĩa Olympics nĩ atugirwo o hamwe na mũteng'eri Lawrence Cherono, mũthaki wa handball ya arĩa marĩ na wathe wa kũigua Dickson Mayange na Moi Shuma Ababu Juma Waziri. Na hau niho tũgũtirihĩra ndurumeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ngehoka no ũrathiĩ na mbere na kũgĩa na Mashujaa mega kana mambura ma Mashujaa. Ngakũhoya ũthiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra cia Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangare wa Macharia. Ngakwendera ũtukũ mwega. Wero ndukaigua kimaka abuhi tondu prabu ni agĩra ciana ni magũka na ihenya.